Condolence message from His Excellency William Ruto, President of the Republic of Kenya. Nakai to igwe. Esa wa ege kira iwega to igwe. Aya, from His Excellency William Ruto, President of the Republic and Commander in Chief. Nakai to celebrate my pole sana, William Samoei Ruto. Thank you. Reure. Oi, tusifanye makerere kwa sababu tuko kwa mazishi. Washeni tusifanye makerere, karibuni. Rĩu nĩngũmũroraga ũguo ngarigwo rĩu hihi ũmũthĩ mũgũtũtwarithia atĩa mwatũma nginya amwe maremwo gũkinya ũmũthĩ tondũ anga thikũ ici mũrĩ fireworks no tũkauga atĩrĩrĩ we appreciate you tondũ nĩmũtũheaga feedback njega nĩguo tũkamenya harĩa tũrahĩtia nĩgetha tũgacokia rũĩkĩ no ndĩmũhoe ona kũhana oro ũguo kũhana rimwe tugetikira no tukorwo tutira understand mundu areka uri areka niki no ndimuhoe muthie na mbere kunyitirira mheshimiwa Irene Choki tafadhali please go serikali ya rais William Ruto inajitahidi sana kuhakikisha ya kwamba barabara zote hapa Kenya sana sana zile barabara zimekwama kidogo tutazitengeneza zote tutatengeneza zote zitakamilika na mtaona maendeleo kwa hivyo nitafikisha hapa nimeona mmefurahia sana na Bwana Yesu awabariki tumumirie tumwire mikuru yarika na irema shaneneha Taivya gai wakwa dikono rerekwo ne kujeta ojete mwadi o kajera digemo de made